Shigi bururi ni todo hatiri undu wa bata ta hindi rio kunyita itemi hari waki wa bururi ni todo ni witu ithuothe niko igwa bosi wa njuri ari bwake uma wikara goro guku na niguo ni uhoro wa mano nginya tukinyitanira ithuothe nigetha tukimenye bururi uguthia atia kana tukutwarithia na mbere na njira hana atia otugwa kuru gikigwa ni ati twina muthuriti Alex Mwathi thiine wa studio citu Mutho maundu megi utetino togoria ani tugukorwo tugikimurika uria maundu marathie na mbere na gukigariura twina mheshimiwa James Gakuya thiine wa studio citu kuma kule bakasi ya rugongo ani tugukorwo tukiurania maundu maikarite atia thiine wa utongoria kuria bunge ya bururi aundu na mwathanire turona gugithia atia nawe uri ona kanya ga gutwariria ni amungwiraga mugogo mwendukire wa hingiriria irio kona kimenyo mwendagituraga ciamburi-ini ya karibuni sana. Asante. Yabe gonyitogene muthuriti Alex Mwathi ngonegereria mwaro uyu nigetha ukigerie mwiroririo gitwiraga weekend yaku irahana gati. Sawa. Ni thank you muno na muri wa Kameme ndakugeithia muno hari ungikorwo ri bururi-ini uyu diaspora kuria kungi guothe ya kurathime na hihi tuhoya ati ona matukini na ithaa riri rimwe ni tugukorwo twakiaraniria na gukona kaundu ga guteithia weekend yaku irari njega muno no meru ni hindi ma university mareka graduation koguo juma ndari haru twaki celebrate Olivia kuruta wira mwega in the university na twakimwira ndagehie ni akinya ni hindi ajia maheagwo gown me PP1 ni urimo niwe niwe wajia maisha Erika igwege ndaria uru Jumatatu rucine no tugo tutigane maurita macio mamwe matai na bata nigetha mundu wa graduate university ni hindi ajia maisha hau hena bata wa gown ya kuonania ni aruga jano na gukimera mamenyeru moimirari tutige gutuika uria twathomithio ati no muhaka mundu acarie wira ni wega ungikiona wira no kuri andu marikagia cukuru nigetha marute makona ma idea marateithia andu aria angi meciria-ini na miikarire-ini no ngirumira kindu kiria gigwa gingoro-ini yaku maisha-ini no mwaka kugia mundu mugukuriha to kuri kimwana kimwe kinyothi yajire he kurugithia gikenjandu na kireo ngiri ta 8 uguo mundu riu gikorwo gikinyothi ni wa ngiri 8 urenja andu 10 muthenya ri ukona ini mundu ni ina karwimbo ni athondeka mirigo yake ana tariu ona YouTube ni rathondeka mirigo miega ku okiria ungigwa ngai agutindika uruteri tutige guikara tukiuria ati icivire ndatumire mayani kori ekiri atia nayo tutigane na orocio tuje gwiciria what you can do toru uko graduate wi mundu mugima no twarithie maisha maku na mbere. Thank you. Mheshimiwa. Yes, Master Maina. Kwero atia kiroko tukiuru tau kiarauka mande andu mamberie mihango ya kiumia kiu ndu kiumia niho kinyitagira thinga ino niho kiaragirwo ino ga ukiroka utuika mundu wakora hukari ukora kiumia giaku kiarirwo ni angi wagiri gukinyana na mbari nduri handu ngemiona ucio gite kigunyukiria gwoteneri tondu utire mukanye kanyagire ngi na yaguka kanyite kiu kigunyukino ngi guka thuthari gwikara na ngaragu igire andu wa Kenya kuria maratuthikiriria ituri-ini ciothe wa mbere Kenya ni rathimikite ni mbura ituri ciothe cokerie munene ya ngatho nakorwo gwe kundu iragithii gaikorwo ni ikorwo mai makiru tukiririkana matihana maria manuhu na tutingikorwo twina kiha kinene tondu no megucoka macoke thi na uturuthie na mbere no kiria kinene ni ati mbura ni gutikayeka maundu mabata muno makiria tondu no tutire twagia mai ma kulima na mai ma kulima ni matuhitagiria muno tondu nikionaga tutikorwo na food security na bururi utahota kuigira irio ni bururi wa gutinda ukihoya na gutire kindu ta gukorwo ati tha ciothe ruga tuhe irio na mwina tiri na mwina indo ciothe cia guhota gukinyaniria ikiro muhota gukorwo ati mutiri ahoya irio kaba mukorwo ati mihuko ndiri mbia na gutiri mundu ngirarira mwina irio cia kwihe
oro cio niguo tongoria munene muno tungienda na njuge ati riria roira andu aitu ti gukorwo aria mwena kundu kungihandwo kindu gia kuria handai mahinda maya na gutiri hindi irituka cia kurira ona kabambo ga yumera hivi ona yuma ciringi 20 no gukorwo ti we ndurendia gutiri to mugunda ucio waku no gukorwo input iyo kuhota kuongerera tu no gukorwo no kindu gitagwo thumu na thumu ucio ringi ni ng'ombe yaku irahura hau koguo nduri korwo na hathara ni uritara kindu wako handite mboga 5,000 ona ngiciendia 2020 hario mbeca irikathea iritarwo koguo njire andu itu mweke ucio uheanitwo wa mbura tuhuthire na njira iria njega na aria mena mathukuru matari miti handwo ona ku barabara gwetagwo reserve cia barabara handai miti tondu aria mekoragwo mena miti na mititu matiuraga ni mateithikaga na mbura ni itikagira kumahe gitio tondu muno makiria yuraga ni undu wa andu aria mathukagia mother nature na njuge ati maina kwina kihoto kia gukorwo andu makigitira mazingira ungirora mutu witu witagwo mutu ukoragwo haha rugongo ruru uria utumaga tukorwo witagwo water tower na niwe tumaga gukorwo kuna downstream ecosystem ino twitaga ya tourism kuria gwitagwo naroko ngurumo yo tumitaga mara Masai Mara kwa riria ruru kang'ara na tondu rumite kirima-ini giki kianyu gikoragwo ha Murwa na Maathai niwega kumenya ati aria menjaga mutitu ucio makawenja kinya haria rugongo ng'uru ugatigwo ati mutitu ucio nduri kindu ni andu makorwo magikirwo gwati munene muno na kianda tondu rwita ru no ruhwe na biashara ira muhuraga na rũĩ ru ni biashara nene to nyamu iria ciuma Serengeti karinga itingicoka kuringa cigikara kuria environment iria irenda uguo no wega tumenye ati ni kurora mazingira ni very important ni ndikiriri na kwira andu akwa Embakasi North ni tuhande imiti ona kuma thukuru maitu turikiririe tugira tu hatiri handu hena mweke aikorwo handu hangi handwo muti ona ku barabara-ini citu na ni mungenagia tondu uhoro wa environment andu bakotie kuringiririo ni makoretwo mekirire uhoro ucio muno na njira nene na ungithie kuo ndondora ndungitikia ni ndondora tiga riu no kiara maina ngwiragwo tigitie haria twehererie kiara kiu kana ukimanage kiara kiu na Kameme gaka gaku ni hinya munene muno gakorwo naguo ikaro kiririkanagia thirikari ino ya William na mundu witagwo Sakaja ha ati aria na andu twasainire chata ati mwaka umwe ni twakorwo tukite na kindu gitagwo changes iria twimetwo na Sonko na tukaimwo na mundu witagwo Kidero ni no muthe ndora Sakaja ngoria kayona akekirirwo muhuko ni tangai cia katero ya takatakai kana Sakaja warorire nako tondu ndikuigua ari ukiaria cia kiara turaga ati mucaine ni asainire contract kaya asainire contract yagicoka kwao ndikione ati miaka 5 makauga atia no mutu wa mbere ni atiri ni kiriro kiria kinene ati ni na andu akwa tuturaturira ungiro muthi Sakaja ndangihota gwetha kinya handu marori macio mangitonyagio makaigwo na takataka matura mabakitwo barabara magatura maitaga acidi barabara andu magatura takataka thini ni iranunga barabara no amarehera muruke wacoka wa mathukirie kinya barabara ciao na acidi yo ya takataka wacoka marori ma ndu wakwa wa guikara wa matonya estate makomaga estate thini marori na takataka ni ta kundu twakirumire Jehova ni ugwati munene muno ndiyo kire andu metagwo ne mamekaga muhuro wa riu uyu wa Kenya tondu andu acio ni magirwo korwo mahigithitie marori macio ngoro matire na gwa kuigwo mundu akararagia kirori giake gwake kwamuka agoka na kio guita takataka no ti kuraragia marori ma takataka kuri andu it's unfortunate and totally an infringement yes atirire muthuriti mwathi tunacoka mweshimiwa tondu to ni njui ni murakaragia na ni twaragia muno tukimurika uhoro wigi ginya management ya Nairobi taru ongirora ngatheti ya People Daily ni turerwo ati ginya mirogotera ya mbeca gutiramenyekana ni amakoretwo makirogota mbeca Nairobi na ni tugukaho na Nairobi ni county ria igoti riri inene kana irogotaga mbeca iria nyinge muno no riu ungithi uigwa ritwa no rimwe riragwetwo ginya gutiramenyekana ya maramanage kana maratongoria mirutire ya magoti Nairobi ri na noguo parking through ya ngiro magana 3 riu neti aturoiga ginya kuri Wanjiku uri wikaraga ginya Nairobi mwathia gucokerie kiu nyambere yongerere mwathi rukurumwe ndimwora marori ma matakataka ona matingithi kwa takataka riu matereba maroga gutire maguta uguo ngikoro kinya mbia cia maguta gutiriri na Sakaja urareha ruhuho rutheri ri ndukicoke ukiurie kana wagithire ma Nairobi gutuika ati
nima wakiri maria matura mahura biashara mamilioni magana merĩ ya milioni magana merĩ wathire guteithia kana na wanjiko wa kawaida ni mathoko guteithia makitakataka ukieherie aikorwo marori matakataka matire kinya maguta kucoka tuikare atia na Nairobi mbeca urarogotwo muthenya Muthiriti Alex Mwathi tukiaria horo wigi management ya Nairobi jugio nando yete ringi ugigakinya handu uigue atongoria no mateta social media TV tugurigwo mwecimu agika rucini ruru kuma thina witu ni munene muno tondu maundu macio maranegena nimo magirirwo gukorwo makirumirira dicita lamentation ni ndito tondu itisolvaga undu evata andu macoke mukaro whoever is a leader getha mamenye ithui ta andu a Kenya wananchi na muno andu a Nairobi ni tura expect makonio maratongoria na kupush maundu maria magwika atia makwenda mekike we korona o matiri na uhoti ucio gwika ri thina ni munene ukira thutha na gucia no haria ndidangikwira nguruvu ithatu cia andu iria Mogiriki atwerie kuri idiots tribesmen na citizen riu bururi ugakorwo hi Nairobi andu araingi muno ni idiots na tribesmen na idiots jere andu aitu ti andu akigu idiots ni andu aria meyendete kaundu gothe marenda ri mararuma mwena wao Sakaja ona akiingira haria ti ati ni ingiraga akimenyaga ati ni ageka maundu macio tondu gutiri kindu ari manage before that gutiri so riu kundu wa manage kindu ri ugituika tene ku manage Nairobi yari political gimmick na alternative yake yari mundu gwitwo igathe ni ari manager mwega no ndari na political acumen ndari na uhoti wa gisiasa tondu utongoria wa county kana wa bururi ni kwenda maundu meri management na politics whether ari zero in politics riu ningi angiathire ku agikara kanyagirwo very quickly no Nairobi ri tondu twekira Sakaja governor twekira Sifuna senator na no amea kiria mundu agatatu buri speaker mundu to atangula riu acio ni andu mathia kwari handu marari aki kaguku hamwe riu Sifuna ri ni airo gukorwa agithie county assembly yes senator akoria ciuria iria gakuya aroria ha no ndangithie to me hamwe hari aki gitamaini kuhura mundu wao riu ngigwa gaku akenegena ri ni maikitio nja gitamaini kiria giaki kihara gatagati na tikiega because wira wakio ni guthukia bururi nikio raigwa riu hindi ya Sonko na kuona Nairobi ni gane kabisa ni gane no urakiuria haria mbere-ini ri twena mundu etagwo Kidero Kidero ni wajurire a lot of systems digital na akiakuzwo muno nyamu icio ciatuma tuveca mwena wake makani maheni ndire approval no uria tongire no kuhoteke uyu kamundu etagwo Sonko zero acumen zero leadership ability zero but politics top class no me politics gwirane ki politics ni o create retwa o create propaganda ucoke mass useduce andu uhe andu umahenie pio neo Sonko ari perfect no utongoria-ini ari zero twagiuka riu tugiuka mutumia ura wokire ucio ari tatu post no me tatu post ni ndo tatu post ri ni ugithie vara-ini ugakora nguru ikamuti iguru ukamenyage no nguru ri tio ye ndingihaicia na tondu ihandu itangihaicia ri nama ndui gitumi kiria gitumite korwo iki ihau iguru ucio niwe governor ura twarira ke mutumia etagwo kananu she was a tatu post kugwerwo guthuka erwo kaguthuka
Then riu turageithira turaheo choice between zero in politics but good manager na politician who is also zero in management. Riu Sakaja tukwenda siasa. Sakaja depth gwiciria dikiru muno gukira uria angi a expectaga tondu no kurikana ingira njirie kuhurwo wa cartels riu ni member wa cartels icio tondu giko ni akirire ri tukuna ni aguthurwo gudiada na wathi hare wagiguthwo gudegethiti all that. That's why ona dagi matingimenya Kerich ni arathire CC wa finance onake araria kuratuika ndaramenyeka onake ndoi no ureka ati urakore na niwe munene wake wa mathabu agiko ndoi kugu governor ndoi na governor ni wame ru ni model ni model njugo ona ni ari shita gwata iri Mbona mshita kwa gwikate ndonye ru neke so na bururi na town ino de bururi kana mushito munene wa Nairobi tondu mushi wa Nairobi gutuika is about 60 to 70% ya economy ya Kenya. Go imagine mbeca ici guku ndungikorwo na mundu akwionanagia you know ni kwenda mundu guikara thi akaruta wira both politically na business wise na hau niho thina witu ri no rujire mundu gwitwa kuya maria tongoria magikinye handu matuike makunegena ma TV ni ta ithuĩ ni magirwo ku resign ne magoke tunegene nao because ni tura expect mathi makapush maundu macio access ya president ni igedo mothe digemiona gakuya ngemienda no mione na tika kuya ndirari horo wake alone because I've had a number of members of parliament and senators twathie show makatuika no ni parliament ngamera guca ithutha please gucia ithutha inye mungenda guthii kuna president ndio akaundu you can do it go and do it in short reke njohererio hau ndake okay gwenda gukurenga ndagika imwe nigetha ngenda kwendia kindu jambe nyendie njoke nigetha tuthie na mbira tondu ndeto ci ha ni ndito cia Nairobi mheshimiwa ni capital city ya Kenya na kuroneka tari football twathire guthaka Nairobi okay tugithie na mbere no wega nguririkanie no utwaririe kuhitukira Facebook Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo riciria ryaku ni ririko na guku muci wa igwa Nairobi niguo tuka guthukuma tukainukia kiria twataha na muci na no kuigwa mwecimi wa gitwira tukire tene ate Nairobi ni kuri andu aingi tware mitego ni tugutegio wa gatui no ni ati ona magoti bare uraigwa tugitengererio guku tugeitagirwo njogo barabara na njira ya matharau twamurika ndeto mundu agetwa kanengerwo kanyamu ucio ri ni utongoria uriku okay ndena ngiri magana matatu na iria gukorwo ngekunengeria tukinikiriria ikereka kwitukira njira huthu muno makiria ya 137171 iyo ni guthie paybill na M-Pesa paybill number wikire 137171 account ni marega kigo K utume 29 nigetha wihotanire ira ngiri gana rimwe matatu kana bonus ya ngiri 10 ne paybill ya 137171 account ni marega kigo K utume ciringi 99 niguo wihotanire ira ngiri gana rimwe ngiri magana matatu kana bonus ya ngiri 10 tukairikiria ikereka riri tabarithitie gwiraga ndatigaga kuhanda mwecimiwa Nairobi na muthuriti Alex Muthia roiga imwanege na ta ithuĩ ngaire tugwika ate ithuĩ wa njiko anyway Maina no nginya tunagena ondo ndega mwathi ndauga ati utamerithite ndatigaga kuhanda ono ngikara thi na mundu mucire kiathi ako promise ni agwika atari areka ndumutigithia niguo tondu kiria ra promise ni ndareka koguo tiria mbere na tiria kere ndana ikara na Sakaja thi mena munene wa bururi tukariria ndeto cia kera kiriku igakinya handu igatuika maundu no maragithe ni ngageterera maundu makioneke ukiona makiroro ukamaga na njugi ati ni gukoretwo utongoria wi muhotomu muno tondu governor wa Nairobi ona korwo ni akoragwo akiuga ati ndahingite murango nikumwetha na ndumuone ora tuthimu tu twaki ni ukuhuranga aigatuika muoi na njugi ati ugikorwo mundu ndegukioneka nigetha mwarie kirira muhote kuheana uhoro mwaranirie na mwirane kuria maundu mahitanite wana mweke toyo no nginya uri muririkana uri kumuririkanagia na nigetha aria marerorera makamwira atiriri
na hekere ko waheire andu andora na gitire kirakinyanira na turetika kunegena giakinyanira ino kire sakati ka campaign we itono wakehirwo tigiti wa kiamari ingia kiendirie ki ndendirie kiria kiama kiaugire twendie na njuge no kwakiri na kalima kanene muno tugakinya kugia na candidate yo to ni twakiri na candidate witagwo Bishop Wanjiru na tugikorwo tugithie ka process kari kanene muno wa utuika ati ni ekuingiririo gwitikira kweheria nigetha ahemwe kesho mundu ucio gwitwo Sakaja ni ndagiciragia ati uhoro ucio no mwega na ngagiciria uhoro ucio urageria kugitira uria tutangite giti na ngagiciria ati mundu ni wega ona ngiheo giti mundu wa mwena uria tutekumura ni mukabira uriku bata ni mukenya aiko ni gucoka deliver no tho Nairobi yati na ngirio hatire handu mundu witagwo riu mundu ucio waikirie kuronekaga wa bata ugiro andu aria makorwo riu manengerirwo Nairobi manage uhoro wa masio roiga uhoro wa kinya masio we uthii wike mathabu maku ke evaluation ujire ni yao ono kuririkana wega Sakaja thiria kigira andu araira aguka akimahite thirikari-ini akimahe kinya position masio na wacuthiriria ono muthi andu aria ma benefitaga muno na wega kuga ni wega mukaroraga andu aitu na nigetha mukoragia ma MCA maya tuthurite to makiri kuria wira-ini ni ama approvaga maundu maya twina kinya department ya riba na gucira ina CC na wandikani wothe ni mwagire kurora ona gukiandikwo na ona nyamu cia kwa interview kweri merit ni raruta wira na nigetha tutigatuike ati twari andu akumagaranagia tu tugatuika ati ndu tutihora mubira wira witu no kwirorera orocio ni ndauga Nairobi ndirathie uria kwagirire na nirathie kihotomaga nironire kinya muthenya ungi ni akuga kinya huka cinuke ni ndiuga huka hingire andu kuria amatuka kuria mendagiria matuka no ni kuri mieke mingi muno angihuthirwo ugithie gundu gwetagwo Zuru kuria gwetagwo South Korea utuko tondu gutire biacara ingira hurwo mutuko mathaa ta matano andu marekagirio makendia thiini wa capital city makendia irio na indo ciothe magacoka ithaa rimwe riria guthambia kugathira ugikia rucini gutire handu ngiuga ni hararutagirwo wira utuku matatu na maundu maria mangi magathi na mbere koguo bururi no ku plan na ngone citizen no ku plan wagire ku plan na ndike plan no andu matari serious no plan no ni andu serious na darora ngona Sakaja ari big joker yes darora ngona tari mundu wari capable na mundu wa na ability to work ona ngoro turatire tukira na haha ati Nairobi work itawake aje itawake na jokers it's unfortunate no mwe tukero twina very serious leadership aikoro to kwachieve wero leri Sakaja arutaga no wakugeria gwaturania county ya Nairobi akorwo ni leadership ya county tondu we enda ukorwo ekenia Raila na gakenia Ruto na ndugihota go serve two masters as a go ugikorwo we winyakiaga kwi William winyakiaga kwi mundu wetagwo Raila koguo na indo iria nyingi cirogotagwo ni cia gwitwarira muthuri ucio nigetha akahorera niwe ahoragerio ni indo ni ngakiuga atiriri akuru mbeca ni cia kumassage politics ti cia guhea muingi wa Nairobi services then we are wrong and we have the wrong person in that particular position kwa tuko no mafurati maraka Nairobi ndiweti dage kimagweta no acio maro ndo ati kimagweta to no igua magurite ru makamagura kuria Dubai na kuria kungi indo ni cionekire itumahinda maria twaheaga andu t-shirt ya campaign na riria twamarihagira ma billboard riu ni mahotire gwitemera keki no ngakiuga Wanjiku akoragwo atigeirwo eto ndo twathi kwa mass wealth toru ni wira wa gutengereria na gutema keki haria no reire mundu kumbire mabilioni ma mbeca eto aikare bilioni we atigwo na mbia akiinuka andu Nairobi magatigwo ha service igakorwo iha ucio niguo ndoro we machungu muno na no nginya twicirie atiriri going forward turikaga atia ni gabanga igia kure yakwe kora no ni ndigathura mundu tono wa kiama wira ucio ndikaruta akorwo mundu ucio biu ona kiama kiandingirire kimenya mundu ni failure I cannot be forced to go that direction. Yes, kabajikie kura yule. Ora kura tungiahira igathi. O kuria gothe ari. Tutegutara. Tondu mothe tutigirarira maria turarira. No ririkagia mundu akamana mirio yanyu. Akinya muri mori akarigarirwo kana mwari thabari imwe. Akaheria mugogo mutherere ni rui. It's unfortunate. Now no situation ile turi. Na gutiri utianu wa Sonko na mundu wetagwo Sakaja. Yothe ni mbegu imwe. Na they are all like activists, political activists. No leaders, those are not managers. It's unfortunate. And that's where we are. Ati muthuriti ati mwathi Wanjiku ri ati gituriri
kuriha magoti tondu ithui ri turerwo tu bururi-ini ukwagira bururi ti mwega nduri na mbeca githe ndona mathire maria turonio thaa ici Wanjiku wira wake ni kuriha magoti muthuri ti mwathi none ati turerwo gutire na mbeca kwina andu maraka broti guku na bia citu kuri andu marakura mafroti na guku Dubai actually uri kuhana ni atiriri to so many people miaka ino tairi ya kuma waingira wathani-ini ri ni yakwamba gwetha indo thina witu na ndute Wanjiku mahitia rucini runa na hoe muhera on haria kabere nithi guikara tugiciragia ati ni kuru wanyu koima na njira tugacoka tugakorwo twina kiririkano kinini muno gutwigo kiririkano ki hakuita kia nguku to nguku ngimigira behe umitege umigire bebe ha ni kurigano ha bebe icio ciuma cia kumitega ni kumenyita haria kuma tuoya wiyathi 1963 andu a siasa matiri maruta wira ungi na hau niho rui rworire mukaro ati mundu wothe aingira politics tiga andu anyinyi ungi matara na guoko shikuku mundu wathire na matatu Mombatha wetagwo ati wathire Mombatha matano andu aya Robert Matano gikundi kinene 99% ya andu othe makoretwo utongore-ini moima from nothing gutire marutite matuika ki millionaire kuni kuya maraiya tondu ngitara musharo ya maroya ri ndugimateithia ona diga mundu ni ateka guku studio tondu miaka 10 kana tano na ndere ayo kura security ni muno but I'm so happy at ni kuri leaders taya magikara hau ona giwa ni maralamentire ni aranegena because he's passionate na ndori areka riu Wanjiku akariganirwo atiriri ati we watuika mundu wa kwiyenda neo idiots mukenda as a group nindagutarira na irio yagainirwo very easy pole pole marioho nyamu mabangirwo makibangika na makibango na ndo cio theta tutagweta kwanza gutire matire kiama kimwe ni ogi muno o mundu ebangire na kiama giake taru ndeigua mathakarwa akinegena atiri tugucoka street tugwikorio gia Azimio warora list ya bunge aria me abunge Azimio mirongo na kenda niki ni ODM 39 ngwiciria ni Jubilee 26 ni Wiper na atandatu KANU na DAP na igana atano akumana kuria Western karwa ndari ona omwe arieu in that group riu toni ikinya hindi ya kugana ri ararieu ni Wanjiku ri tugetikira atiriri nguruvu ya mbere ya yari kiyama indo nyingi muno nguruvu ya kere ya yari tukeje kunegana ni undu wa nguruvu ria ino ya keri tondu turi akavira tofauti na iria ino ira ya riu tuka nguruvu ya gatatu ya kana ni uroni urira tutwarire 1.7 trillion ni wirona ni haha in 8 years bechi ciatuikite 8.7 trillion miaka inana tu riu nguruvu ino ihori na ira tondu ni tuwe biashara-ini he handu komba ka mbeca igakinya riu ndungihota kambuni no hingirwo no almost insolvent no sustainagwo ni gukomba mbeca ingi kariha riu thina ti mbeca iyo urakomba riu ni mbeca iria wekire atia wakombire kavere no Wanjiku ri tondu twaregire kuhinguka maitho ri turora mwena witu tukoiga ne riu maraiya matuire mariaga unyonie mutongoria utari mutongu Kenya ara makoretwo ho ni kurikania mwetagwo Goldenberg no yahutirie muno mundu gwitwo Mudavadi mundu gwitwo Saitoti Mudavadi ni kire umuthi prime cabinet secretary taraginya gatiba-ini miaka 30 ni marumaga ruecia makoro matigite kuruma umuthi ni hindi mera experience they can't stop matigetiga riu we Wanjiku na twi hamwe nawe no tondu ndigikuruvu-ini kiu tutangihingura maitho twaje gwiciria atiriri kaundu gaka no tucenjie tuturamentaga tunegenaga tondu riu na maundu maria marekika turoraga o maria marekika moru kuringana na kuria turi ndio kandi ukumenya ni tunegena muno ni Ruto guthi gukorwo acenjagiria gutuika acenjagiria nguo airport agithie but this time ni aracokire na indo
na aracioki na 786 billion shillings na ti mbeca cia expenditure na ti mbeca irongoreirio guka kuvangwo ni consolidated account naya abunge ni mbeca ivangiirwo specific projects cia guteithia bururi in the next 10-15 years tukona ithu turatongoria thiini wa thi na renewable energy tutingiona oguo turona ki o maria marekika ki moru na ndiroiga ati is perfect itondo tutawari 40 meriko mina ire tuigainge muno we ni tuigainge na ne kwenda horere riu agathia agakure compare na value ya kiria angeilete ri ngero ukiona still thavari ni rakiona ina kindu rekendekie riu ndiroria Wanjiku twanjie gwiciria atiriri ruro imire mukaroha o haria kavere ithui as individuals tungiaga gucenjia meciria maitu vurudu gicenjia because niko ni twanege no horo wa Nairobi government ni ame varaini hawkers marahingira aria ange nduka theti ithui turenda eki atia turenda tuhure turenda twike atia tondu twahingira wakorwo ni ngari taru everybody ni oi waru amini vorithi whatever the problem you have urami solvera hau Runa ndubutha kurika ni ukuriha insurance kani ukuriha driving license tondu me ona athini 200-300 if we continue to doing that Wanjiku atongorire thu magukorwo githemba kiu ona maguthi meke atia metongie no andu itu atongoria de mari ndimo na gakuo matwaria report mere atiriri at the end of the day mundu wothe arikwayaga kalima kavuti 6 indo icio ciothe na ndoingiraga nacio hau mundu etagwo Alexander the Great hindi akuire agithii guthikwo ri oigire itharuku ria kirukwo ni madagitari make moke make itharuku ria kirithondekwo ndu moko makuma na nja okay na akiuga gitumi ni giki umenye madagitari matingegirio kwi muthenya waku wakinya na moko makwa mathie menja nigetha andu othe mone ndathita ina kindu indo icio the ndachendeka atia ni ndacitiga guku is the same thing ni turonire Biwott ni turonire Moi aruma indo citu ciothe vuti 6 tikarira ona indo citingiteithia andu ake tondu matingiota kuhuthira Wanjiku turikane oguo ati vururi ni ugucenjia ithu twacenjia meciria maitu. Thank you. Mheshimiwa, ndaiwa haina maundu meri tukoretwo tukirehe uhoro wigie uteti na uhoro wigie manager na thina ngwiciria twinaguo ni managers aria tukiri nao matuko maya ni tondu ona muthuriti mwathia kiugaga uhoro wigie huka ni cia hinga mabara kana uhoro wigie ki ni ati acio ni andu aitu na nio marihaga igoti rire inene ni ithu turiha igoti rire inene muno makiria na on the other hand no turerwo bururi ni moru twenyitie mucibi then na hau niho mukenya rarigwo atiriri Mheshimiwa Gakuya turenyitie mucibi hindi iria kuri ona andu angi maragitonga tikaba tugikare katika hiyo hali sisi sote no mutu wa mbere na deputy governor tuire kwa Nairobi ndagitwikire furanga kirano kire kia mbere ni ati governor ni anyuire muma na kiuga wendaga akorwo agikobia kiria gikakaga na ku mbere koguo ni agatua mundu wetagwo deputy governor wake busy na ni akamuhe portfolio no ni portfolio yale ritwa na ruhuho koguo ru mundu wako ugitagwo DG agituraga ho office ya thoma gatheti na ndakiri wironge ona ndangikurikomendera usainirwo gaceki ona gaciringi 10 is as powerless and toothless ona no munyaka ati ndakihana igathi ko ni igathi ona riagikite kaundu karia ngire guikia tauro ngire guikia tauro no kana kuyohora gioka hau auga uhoro wigie leadership qualities Wanjiku ringi na ringi no njugie ndakoragwo agitena kumenya na no njugie ciama nicio ciagire gukorwo igiteithiriria Wanjiku to ciama cina njira ya process ya vetting ni kuhota kuvet candidate na kiama kina power ya kuga ati tutikuhengania tigiti ndirika kana Sonko ni okite na gathia kagura tigiti wa UDA no kiama na kiragire kumukiria and that's how powerful parties are ugo kiama to mwaka gihengania tigiti aikoro mundu ucio tireje mundada na kiama nikire na surety ati mundu ucio ndangideriva na nikiagire kumenya candidate mundu ucio ni akinyiri kiro cia gutuika cia kuheo manto iyo ena ability ya kuheo manto aracaria na kiama no gikwire na ikwalirie kwire mbeca cia gututikwenda tafadhali kaboruga mana kiama kingi no ithuiri
katugatiga gugakorwo tugaconoka thutha. Do you agree ona inyu ni mupriaga party nene muno ya mislead Kenya zene tondu tari wina Nairobi ri ona rigiji ne ugaga nie ndoi Sakaja we ne ndathire ngikwenderia kuri andu aitu magikuhe kura riu no aruga you see cietagwo promises na kiria kitagwo gutiri kindu kiuru ta betrayal tondu thutha wa gukorwo ni mwacira na andu no wagire kuhingia iriko iria mwacira na andu na mundu ukage commit ni egukorwo ni egwikana ni ekudeliver ugagieterera delivery yo ukamiaga ugakora ya gimmick no mundu ni ekomitire ati ninga hota gwikana ni ngeka na resources gutari resources zero tishia kurerwo gire kwa mukagwo ni resources ici cia taxpayers nicio turakwirwo manage ciheado services no we ndukwenda guthie guo na ndukwenda guthie na njira ithiago ya management ati ugaputi nyamo cietagwo priorities first ukora gwika gore urenda uga micromanage institution teo tondu urenda kurihwo kiria we urenda ugathondeka mundu ukamuiga haria wira wake no wakorogotaga murungura wa 20% uria wiguaga gikwira ha kule ndungirihwo onaki andu matukiritaga haria gukirita thuru rigatuika na igatuika ringi ndungirihwo hau urihwo ki themo ya gwitari ya gira haria uruta murungura uria urutagwo 20% wa 20% ndureke ndungirihwo haria kanju koguo reke njuge na njira nguhi ati ni kuhuthira nduru na kuhuthira mundu ucio wiguaga agitugania ni anyitirwo ni thirikari ya anti corruption na agituika ndoneka kuria ri ndari wiru ngi arutaga wiru yahetwo no mwetu one assignment rogota indo wiru wa waigire 20% ugagukirwo list ni ya kurihwo wakirihwo koguo ni biashara ya gutura andu matomentitwo haha andu mekagwo maundu ma ajabu ukariganirwo aya ni o twathire guthura no wina mahitia ni ucio twathurire to no hota gwikira andu agima maguteithia andu no ndekwenda gwikira mikora iria kuhota kuria nayo iria munukagiria bia koguo intention yake ndari kuhe andu service ya guka kwiguna na indo cia andu and it's totally unfortunate ati twatoriha magoti manya mucitagwo land rates ugakora ati mareti mairobi ni twagira na twariha mothe twitirira ha no revenue ndingicoka ona muthondekerwo kabarabara kau gaku kwanyu no ni mwariha magoti mugacoka mwakorwo ati gutiri mundu no mweroko tondu wacuthiriria gutiri magoti matararogotwo na ukaigua gavana atwira ati ihinda riri ni turogotete mbeca iria nyingi biu ni twarogota ta bilioni 10 wakuria ithia na ruo kana igaraga iria ini igagithambio igathie na Nairobi River ndu gakiuria atiriri ndugetuonie uria cieka tone wakirogota na ni ciaingira ciakiumate ya riu ningi gicegu citekuoneka kuria irathi na ndungituro muthi na ni njugua ngirara kwa muno na mwathine ari mwaka ahura ni ndu uhoro ucio nguiga ati aguru twatura na nyamu iria cietagwo de facto authorities na ni ciahota kwibanga na itiatoragia mathiri ta maya uguruga o governor akinuka atiga taruna indo atiga kuma between 30 to 50 billion pending bill uri onge na ngoga tutigiro tacio ukodi atiriri ciekaga atia na mwarora gutiri kindu murona service ino taru ungirora andu acio marainukire metagwo NMS maratigire 16 billion pending bill utare ndehe na mundu na acio gutiri ciringi yao irakaga itari farifari mbeca ciao ciumaga irauma kuria wetagwo office of the president ci mbeca liquid wakiuria atiriri pending bill cio maku andu marakorwo na liquid cash wakiuria atiriri nire tugakihonoka nire tu wanjugo aikorwo ati ndari njiko-ini ati ndari hot pan-ini oro hindi ciothe no kimwikira kabati kapani-ini geka hiu agawira wake no gukiomboka ni hau maina tutaithanie tondu ona inyuĩ mũtũthĩgi mũgakora gavana ũcio kũrĩa gwake ofici mũgatiga kwenda kũheagwo sweet talks mũgathiĩ mũkamũhũnga mahũri mũkamwĩka interview kama tuoni ũrĩa wĩkĩte mwaka mũgima budget ciaku proposal ciahanaga ũũ ũnderivĩte kĩ tondũ wĩra ũcio nĩ wanyu mwaka ya gwĩkwo ũguo Wanjikũ agateithĩkĩra kũ Wanjikũ ũreciria rĩrũkaga kwa gavana kũrĩa gavana areka akumona ku ngai riu ri atiriri mwacimo mwathi tugithie break ni tondu ndaigua ni kwarunda ni twambe tucoke national politics kidogo na tumurike uhoro wigie corruption ni tondu mundu naiguaga ruo indo ciake ikiura na uhoro wigie maguta maya twiriga kugira makurehe ngarama ya muturire thiri ona tubuyu tutironeka kuria twathire na ugithoma gatheti yo muthira kwira atiriri kimwana kimwe kia minister munene ri thirikari-ini ri nikio kiari involved kana kiari kimwe kia
manager kambuni ĩmwe ya iria ciahetwo wĩra ũyũ na nĩkĩo ngũragia atĩrĩrĩ kaĩ kararĩ kanya gaitũ ga kũrĩa nĩgetha tũkona cia kũrehera andũ 2027. Unfortunately mũndũ no ende gũkorwo very positive thinking na wĩcirie na meciria marĩa tũkorwo ma positive thinking ĩno ta ithuĩ tũteithagia andũ mũno especially mũno maica-inĩ meciria-inĩ mao na ũrĩa magũthiĩ na mbere but nĩ atĩ ithuĩ ta andũ nĩ twekĩrĩire indo mbere mũno tondũ tũtijanjagwo ona ũngĩthiĩ ka function kaingĩ rĩu mũndũ ajanjagwo na ngari ĩrĩa ũratwarithia tũroga nĩ ngari ta kĩrĩa gĩkakuĩ atwaraga rĩ ona gũkwĩragwo gũtirĩ na parking rĩ nĩhonekaga ka parking rĩmwe nĩ ndwarithagia icio nĩgetha ona niĩ ndiĩ no ũrĩa gũkũhana ũgathiĩ ũgakinya handũ ona kwa mũciĩ kwĩna function na mũndũ othe arapaki nja no wakinya harĩa mũrango-inĩ rĩ ũkahingũrĩrwo na ũtima parking na ka parking gakoneka gakĩiga harĩa tũgatuĩka tuge nĩ kũ worship na rĩtwa rĩa gĩkũ worship nĩ gwĩka atĩa kũinamĩrĩa no worship nĩ kĩrarehe gũthathaia nĩkĩo kĩu tũgakorwo tũrathathaia mũno andũ arĩa mena indo na andũ arĩa mena indo rĩu koguo mũndũ othe agakorwo ena bata mũno maica-inĩ make nĩgetha athathaio rĩ no mwaka wĩke atĩ ũcione nĩyo nĩ mũtino ũrĩa mũnene wĩho ũgakorwo rĩu mũndũ wothe nĩ aroka ageka atĩ nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya campaign nĩ twaririe haha tũkĩrana atĩrĩrĩ gwĩka campaign ya president rĩ rĩu ngwĩciria hihi no okorwo nĩ ta birioni 10 gakuga nĩ agũtwĩra toima break no ya MP nĩ njũĩ nĩ makĩria ya milioni 60 nĩgetha ũhote kũingĩra ona twarĩ na MP ũmwe anjĩrire yatũmĩire 80 million nĩgetha ũcagũrwo tuĩke kĩ MP mbeca ciaku ciothe na njoherera iria ingĩ ciothe rĩ itingĩkinya mbeca icio mĩaka igana mĩaka 5 rĩu ũgĩkorwo nĩ ũratũmĩra icio rĩ nĩ atĩ ũranjĩra no mwaka ndaingĩra njeri ũrĩa gũcokia mbeca ciakwa tondũ ndũngĩcitĩrĩra mbeca o ũguo na wĩ amwe nĩ ahũria biacara kana kĩ kana nĩ arata makwĩte kana nĩkĩ mbeca no mwaka wĩke atĩa ũcokie rĩu andũ makĩingĩra harĩa tũtikaheranie Wanjikũ witũ makoragwo magĩthiĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa mekaga nĩ gũcaria harĩa magwĩka atĩa makwĩrengera keki ĩno nĩgetha macokie tũbeca tũrĩa marekire atĩa marahũthĩrire nĩ kĩũndũ gĩa thithi gĩatha mũno gũtuĩka bũrũri andũ macakũrwo matuĩka mĩkora. Thank you. Tũgĩthiĩ na mbere na nĩgetha tũikĩrie tũgũka rĩu na nginya ciĩgiĩ mathirĩ maya nĩ tondũ no kũrario na tũrakomba nĩgetha tũrĩhe mathirĩ na hena mũndũ ũroria atĩrĩrĩ kaĩ tũtangĩkĩrĩha mbeca ici tũrananga tũkĩrĩhe cio mathirĩ handũ ha gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩenja irima rĩngĩ no tũruga atĩ mathirĩ nĩ matigirwo maingĩ rĩ sawa nĩ tũgĩkomba kombe no ũgakora ningĩ kĩrĩa tũrarogota Nairobi na nĩ mabilioni ma mbeca turaka nyũmba kũrĩa Dubai nĩguo turagũra atĩrĩrĩ Finance Properties nĩ maragũcokeria ngatho cia mwanya nĩguo gwĩtĩra broti no getĩkĩra kũgũra na wendo mũnene na njĩra nene rĩu nĩ maragwĩtĩra title deed Jumamothi ya next week but tarĩki 16 koguo nĩ ũkũra tarĩki 16 ngwĩciria nĩ wiki ithatũ kuma rĩu maragwĩtĩra title na nĩgetha ũkĩgĩe na kĩndũ ũngĩkĩonania broti ĩkĩrĩ yaku na nĩ mũgũnda-inĩ wao kũrĩa Gilgil na ũgoka wĩyoere title yaku na andũ makorwo makĩrũmanĩra kanyamũ kũrĩa makĩrugũria Gilgil Breeze Phase 6 nĩ gwakorwo na discount ya project ĩno njerũ na nĩ ũkaumagario na iheo moto tambũri nĩgetha ũgĩcereheke kirithimathi na style broti iria itigarĩte nĩ nini offer nĩ 200,000 warĩha cash warĩha na installment nĩ 250,000 we ũkwenda kũgũra mũgũnda mũnene kuma ĩka nuthu ĩka kana ĩka 5 no ũkwenderio nĩ tondũ mena mũgũnda ũcio project ĩyo njerũ na mena mũgũnda mũnene hũra thimũ gwĩtũkĩra 0709 504 504 0709504504 kana umakore kũrĩa Naikuru Kenyatta Avenue Bepa House first floor room number 2 and 3 kana Ruiru Kĩhunguro CNN building first floor room number 16 sherehekea Christmas na Funeral Properties validating your dreams arandie nao na nĩgetha wĩgĩre na ng'ũndũ harĩa Naikuru tũikĩrie nĩ tũracokereria.
Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kumemwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Ngoja. Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS Lanet to 20321 or call 0725 000 222. Kwanyu murairie atia? Turairie thayo, gutire wasi Uito turaire tukigwa buna ku barabara. Niki kimuhinyereirie muno na kihonia giakio niki? Watu nio kinyira magana mere. Kwe kundu kumomboriro Marendia cia ene kuo. Andiki aitu mari cemba ituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho. Cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania ginya mugono guku metini. Na kuma guku kaunti ya Nyeri urinyitanagira nanie Wahu wa Ngugi. Na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga ni wainaina wa kiarie turikoragwo tukinyitana nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithue o muthenya wa Jumatatu o ginyagia wa gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika. Turarimo ni kurima ni tondu wa fertilizer. Tabarira-ini ya ndurumeni matura-ini thaa 6 cia muthenya ginyagia thaa 7 o kiumia. Ni guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. Oya, gatho cia mwanya thengio muno makire ni twagicokereria turathi na mbere na ndereti tugitiriha ndeto ino yothe mainie na maundu megie utongoria na uria bururi uyu maundu maikarite. Lakini benegera ne besha na nigetha tuinikiririe ndereti itu na ngukwirite ugire menyeka wa kuhitukira 137171 arega kiugo AK 29 wihotanire bia muhotani bitu no. Aleto Joan Magire namba yake arigetie na 231. Magire? Hello. Ni Magire? Ni Magire? Ni Magire. Kwero atia? We mwega? De mwega muno. We mwena uriku? De guko Embu town. Oh, ni atebikaga Embu? Embu ne werade. Wiku na andu aku kana we uguo solo? Asa twina andu akwa. Oh, koguo wikagu na andu aku? Aha, ni wega. Riu ri? Ndiragwitira 300,000 kuma gwa Kameme. Mwathani Ngai. Oi Ngai mwathani. Oh yeah. We, nidahotana. Niwe muhotani wa ithaa riri. Ngai nie Ngai murathimwo muno. Amen, na thengio muno makiri na tugeithanirie ku Embu. Ngai nigumageithia muno na ndakena muno fiu. Karibu sana. Ni Ngai amurathime. Amen. Noguo. Thank you. Mundu gwitu Joan Magire kure mwena wa Embu no igwa gikuya kene pio toguo akorwo kiuga. Koguo uguo kana guthia thiete kumatha. Muheshimiwa within wa committee ya trade na hau niho ndenda tukorwo tukiingira ni tondu tukiaria maundu megie utongoria turarora maundu mari mothe no brenene reke nyambe nguririkanie horo wigie woigithia ni tondu kuria Naikuru kwina project mwaki iria ita Serenity Springs Lanet kuria kwina uthaka mama kwina mai na thitima perimeter fence estate gate na fra cia thiini ni thondeke broti cio ndio thogora wa ciringi milioni 1,499
wikia deposit ya ngiri 50 shilingi urihe kwa hinda ria mweri umwe kana urihe na installment kaura kahoro na kanegererio mwaka mugima. Oho kwina commercial plot we ukwenda ki guthi guciona tondu tuigire thogora ni maitho na kuhutia thie muthenya wa Jumatano na Jumamothi na gutiri na marĩhi ma transport na nigetha ukorwo kibugu tigiti wa giti urabatara kwa thimu yaku wandike ritwa mugunda utume kuri namba ya 2321 oya thimu yaku SMS kiugo mugunda utume kuri 2321 kana makinyira kuhitũkĩra namba icio cia thimu 25 000 342 nigetha mwaranirie nao wigire na gacamba. Tugicokereria mweshimiwa kamiti ya trade ngociria hena maundeto ya thina mbere na guthuthurio na irehete wari mware waigua tukiuga indo ciatigeirwo amwe muthuriti mwathi ena maguta mekuria bilioni cigano na guka guko bururi-ini na nimo macio turoiga ati ni family hena mundu obondo gwakora atiriri kihumwa kona kamaina gake ri indo cirio kabi iriko itirio kabi na maguta maya moka muheshimiwa magia na ungumania munene akenya mate mabilioni ma mbeca tugacoka tukerwo maguta maya ti mega matiagirwo gukorwo makihuthika ikari ki kirathie na mbere reke njuge maina niki koto kisungu mkuti tondu wa mbere ni wega kwira muthikiriria tondu niwe taxpayer ni ati ni uhoro wa maguta ne magurirwo na maguta tirugano maguta me Kenya na ti mega maguta ni mokire na muthenya wa Friday ni twatigidire routine ya gukorwo tukigeria gu confirm maguta macio mothe mekuo na twari na officers kuma gwa KEBS twendaga matikinya mucita kwa samples na nigetha allegation iyo ikoretwo ho ya gukorwo ati maguta mamwe ni matwikire solid no maguta ma importetwo me maguta refined koguo to mari maguta processed na officially maguta maria maingi mokaga kuriganda iria nyingi ikoragwo ikiruta wira ucio wa biashara ya maguta macio maguta mothe maire maingi mokaga me crude form no factory icio nikio ciekuo nigetha igacoka igate process iyo ya crude to processing side of it na riu final product iyo ya ikorwo ya kindu kiu refined ya thondekerwo Kenya no riu maguta matiaguritwo me crude maguritwo me refined kuma kuria magutwo Malaysia na ni ukora uhoro wa ira KEBS ni mara-admit ati maguta macio matingĩhũthĩka na acio nĩo mahetwo igĩrĩrĩki wa standards rĩu niĩ no ngiuge ndĩ layman tondu onakorwo technically no ngimenye maguta maria masolidified na maria makiri liquid ni ati rĩu ikero icio ni gubatara gukorwo ina ndora magithimaga na ũngĩrora report iyo ĩrageririo gukorwo ikirutwo ira ni andu acio a KEBS marauga maguta macio matiakinyanirie ikiro na to matiakinyanirie ikiro icio maguta macio ti mega ma gukorwo makihuthika ni muingi na report ĩyo ngoiga tondu yari ya mweri wa 6 no maramirutire September no mekite maundu macio far back June no wona ne makirite ki na matiratwira na matirahingurira mu Kenya utheri magacoka magetikira maguta maume port makaingira market wageteithia bururi na ki wangikorwo riu ni hindi urari key information no urari key information yo riria maguta magithire thini wa market na ni mehera hari ongi mahundura magicoke na meri yo igukite na tondu makirwo macoke back to sender magire gucokio na macokio meri ni mathie riu no amalekereria ni moima ni mehera thini wa port ni matonya thini wa market koguo warekereria muingi ukare indo icio ukimenyaga indo icio itihutokete ikiro njuge ma officer macio maitu makeria ma andu acia KEB nego morota na njira nene muno na ndemere ona ikorwo view nitukuhuthira kindu gitagwo misuse of power na tone njui no nginya makorwo ni mundu wa kimathire na akimera nimesema na nimesema hiyo mafuta iwachiriwe na hiyo report isitorewe koguo ungimenya niweka ngero ugarisi ngero yaku wikaburi-ini
no okire mwoco ka wira kindu na morare orogi na niwe wahitukirie orogi turie we tugucoka tukuige ha maina tondu riu ri watwira ati riu ni orogi tura ndwikaga mundu akwira ni orogi utarite tondu niguwitiga kuria no ru wakora ni orogi ni rorire ona ndugwikwa tondu wa kumenya kiria urite ri gukuraga so it's unfortunate na njuge ati ni turahuthira sagasi to na njira njuru no no misuse of power to ni ukora iyo ni office na yakioire thimu ikigeria ku direct andu acio metagwo kebs matigagerie kuheana kiru that formal and official report nigetha maguta macio makinye thiini wa thoko na ngakiuga atiriri gutire na thina korwo maguta ni mayukire thoko na makiendio ngakiuria giki giatuma maguta magiture mathito na matirathie ni kuga ni kuonania na waguri ni mathia makaria rise na thina maguta ni mariku macio maguta ni maya ningi undu ule wari mwabata muno ni ate maguta maya magiuka mari makugwithia thogora wa gutuma ati hakorwo na mitigation na mundu ugwitwo muguri wa maguta akorwo akimona na bei ya thi na nikio gwakinyire ikinya hinda andu acio makirehenya mucitagwo ATM nigetha maguta maya moke kinya kuria turi ma estate twenderio na githimi kiu gia no maguta mange kiuma mutungi atia me solid manyitano githina na kiu maina lekio kiho na lekio kizungu mukuti na njugi ati wala bagwa kirio mwaki getha mayuke nitugukorwo tukihe a Kenya report twarikiria report ya biro cio tondu ucio niguo wira witu takamite no ithuĩ tuaga ikinya inyo mutikogwo hioro na inyo ithuĩ tuaga ikinya ya implementation no ithuĩ report tukumikinyia bunge horo wa kuguohio maina ngwira gotie kuhauka tondu ngwira William wathurirwo ni raia na ithuĩ twathurirwo ni raia William ni executive ena power ciake na ithuĩ twatagwo legislature ithuĩ na ithuĩ tu independent tiga mundu ukwenda gutuika molested ugutuika overrided na niĩ ngiuga acio megwitikira guterevori na materevwo no tiga kuya niĩ ndigwitikira gutonya kanitheo ona William ndagitikira kuhurira thimu teo aca no kuri andu mahuragira tuthimu kuma kuu rugongo no na niĩ gakimera atiriri mureke ndute wira wakwa tondu riu niĩ ndĩyore na inyuĩ muga ofici yanyu mureke yakwa nawe ndute wira atiriri muthuri Timothy ni kuringa turainikiria ndina ndagika igiri peke yake kuroneka ta kwina intimidation ikoretwo kiuma orders from above wherever onoko thini wa ministry tondu maguta mane makinya timega ni mathie through maguta mayo matiuku no koria kwagirire ona ringi marathie makaga thini wa mathito no ni minister na mwana wake ma involve na andu angi nitire kugwa sukari ndakora maina maguta mamokete me exempted kogo timarehera igoti matiri na igoti no na matina taithia mu Kenya to taxpayer uyu vacuum yo itigagwo hau kana space yo yatigwo ya execution ni ho thogora wagire kugwira no thogora ndunagwa gutinagira ni change wagire goro makiria maguta maya mara na makapa thogora ni umwe kogo onaka boke guleta makapa andu hakuhe ni ote maguta maya no maguta timega na the igoti ni riora na maguta timega then etogwika atia ngiurarikana KEMSA mbeca ciorire cigana bilioni 9 kana 20 tutiui no ntu ni makiria ya bilioni 9 twekire atia twathire tugithondeka kamiti bunge na makiaririria na makiruta riboti he mundu woririo kiuria andu amarire mathire makenete muno ni moikaine maritwa mao ni moikaine unfortunately msitu mpya nyani wale mutito mweru ungianjia ri wikire nugu cia tene ri ire cikuria muraga kwanyu theru ri tabia cia cio igukorwo ciki exactly the same hau niho he kinya mukwita kizungu mkuti tondu uguo ni makwaririria na maguthondeka riboti but Ngai tuteithie ikono implement kaundu for the first time tondu ni he mugunda uratunyana go handu na for the first time kuona nie in Kenya Gazette registrar wala nera kajire title ya juru the naroiga very isha kwairo by fraud na arashikaja kiria kwa nikiri ni atiriri he registrar wa sainire aregete kunyitwo niki tori ari fraud but fortunately isho ni rakajio sho marachokirio mugunda wao riu ha tuo kari minister no wa trade KEBS under trade Kenya National Trading Company under trade koguo he mundu hindi ya mundu etagwo Moses Kuria ari minister tunyamutu tuothe ni wekite atia wanyitirire koguo everything ya happenaga ari na control yayo na nikio wonire maundu macio mothe mekika atia mekikogo riu na karogano kuraigua kuratuikanga ni murio
kuga nä må riå kå ratuä nä må riå warä kambuni ĩmwe yakire atä yekire å guo maå ndå macio okona mothe nä maå ndå mekä te atä mabangä two nä kä å ndå very very unfortunate kwä bå rå ri atä må ndå nä agå tuä ka må tongoria nä getha athiä ke maå ndå ta macio tondå rä u agä korwo ona agä korwo wä na tama nyingä må no rä ko tangä ruma 10% no rehe maguta mega na maguta macio maikũrũkie bei Kenya at least ũgĩgathagwo nĩ wekire kaũndũ gĩtũgũ ndakwĩria he ũrimũ wa Kenyatta University ũrikana ĩrĩa kĩrĩa China ĩtagwo China Square China Square nĩ gatuka kamwe Kenya na Kenya kwĩna matuka milioni no gĩtũmi kĩrĩa gatuka kau gakorwo kena thĩna nĩ tondũ he mũndũ arĩ na bata na holu ĩyo very very simple tameno kai nĩ tũtigane nayo alafu ukacoka kaigwa mundu taru ucio ngi wa gwiciria mundu wa Kebs wabutirwo riu ndiye ni mama ukebutwo ritari wa Kenya National Trading Center ni akubutwo na avutwo ri aya tongoria ri ona kambuni imwe ya mundu itagwo wa Boyo chairman wa Communication Authority ri kambuni ya import maguta imwe maguta macio mathuku ri ni yake how agituika atia ni nguma kwihikirwo agituika atia no akwendera wira wa gutuika Communication Authority of Kenya na ni mungumania twice mashira ma KRA ni kuvutwo mavutirwo riu ni ungi na no mutongoria Kenya how ketugeterere resort mwesimi alitoa kure mundu gutwo Maina kiru kira kiurupio na micromanagement na bururi wakorwo tuguthondeka billionaire 30 tu no tuthinie Wanjiku ucio ngothe atuke bega then kuria turorete ni iherero na ndireciria no nginya tucenjie mikire ya maundu tondu ngirora tari ureke ngwire kuria andu magitiritwo na karufu o marie kuria na hindu icio exempted icio itari na magoti mathondeke mbia guthondeka mbia matahe bururi-ini mbeca ni uronire kinya kizirero aya maguta maratuka maguta ati mbeca ciumite treasury 17 billion cia kurehe maguta aikuru maundu marahandika na ungumania wa githemba kiu kinene uguo riri tuguthia ni ni nguria William ai maundu mangiri riu ndora wega maundu kire wona kina gikobiu ikihiga tondu bururi ndugakihane tondu urari ho mbere tukihane twacoka ndakaini oroyo ona turathuka makiria na nigetha at least Wanjiku akigia na confidence ina kuria turagithi tondu riu ni thina na munene no ucio ati twina andu me maobici na ni ndeciria ati twona andu agima kumbe reke ngwire ni andu agutaha akurenga na rwanjora ona uria twari yana runyui gutire riu ni kurenga na braso mutiurekerwo gitina Wanjiku wakwa gagirikirira thank you muthuriti Alex Mathi wega muthuriti gakuya mwesimiwa ni tondu mahira macio gikwaga mucaria no mirete ndangimiona ringi riu haha ri ni mamaracaria maguta ni mora sukari ni twariganirwo by the ino me kwera sukari wari na hathi ka watu video mabuto wira wathire ku maguta macio mare mabilioni ma mbeca twarire ithio tuturagio ni Ngai by the way mundu kanariganirwo ni kuhoya rucini tondu wahota kuma nyumba ngoro rugame ni maguta merarire hwa Ngai no tumaga tuthie na mbere na tuthikehoke thirikari ekonde gucenjia maundu na mukimenye mwesimiwa miaka no irathie no ndu gutire ona Wanjiku kabuta thirikari ro thutha miaka 5 iguru yainuka na mabilioni ma mbia magacoka kuma ku etondo kira kibato kabona ukibuta thirikari ati ni arimo no wira ni itarite no ukigeteri ona tondu mainukire marutite wira ni kule mwamale mo ni kuhutia karuri no mutigakorwo ati moigane ati ntwaminukia no mutikire kwali mwali kaba indo ciothe ciainuka na andu uguo wathondeka mabilioni mainuka makaria indo wa mahe tamu ya miaka 5 uguo ihinda no ririria ya kuruta na ndiramwe ona media mwena wira muritu wa kuruta tutaithie kuhura na ungumani uyu niguo muhe ni tukuruta ara tukuhota na utiuga ati no mubunge hetwo wira ucio turona wira no transfer mundu akiria mwena wa karuta atoro mwena uyu ungi atige na thina ni Kenya nchi yetu aya tuikirie na nigatha na Kenon Sizi akorwo akioerera mwaro atutwarithia twambe twamberekera bitaka cia EPL no ni ati ithio turi Ngai atiri undunge aya twamehoka woi asora aya EPL tucokerera Kenon Sizi.
Tottenham were the early pace setters this season. They know now how nice it is, how it feels to sit on top of the Premier League table. Son leading the charge, and he's got